Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV. Nina ngagitwo DPP kana njata ya ruriri ngagikunyita ugeni o ringi tukorwo tukirwa ground muthenya wa umuthiri iragikora kiuga namna gani kana ngura katiriri ungenda kumenya uria ground irauga ri ungenda kumenya andu ground ini marauga atia ri ti kungi gwa kumenya ni guku thiini wa Kikuyu Star TV. Riu ri reke njuge angikorwo nduri mbeca ri ni wega ugagikaraga kando reka andu aria me mbeca magakiaria ndirauga uguo ni undu waki mundu ugwitwo Muthee ni akihithuritie na agakiuga atiriri ati we angikorwo wi hau na ni urakienda gukorwo ugika uhiki kana wina igongona ria uhiki na ati mundu uria urenda atuike MC igongona-ini riaku ti ungi ni mundu ugwitwo Muthee mbeca iria ugukorwo ukiruta ni mbeca ngiri ĩmwe igakira 50 igakira 60 igakira 70 igathie ngina ngiri 300. Mundu ugutwo Muthee ni akihithuritie agakiuga atiriri ati thiko ici ri ati horo wa gugitwo ati kindu ta igongona ria mohiki uguo na agakirihwo ati ndio ngiri 50 ngiri 100 ucio ni wira atararuta ringi augite ati ekumwita igongona ria uhiki mbeca iria uramuriha ni ciringi ngiri 300. Koguo ri angikorwo wi hau ri na ni uragenda gukorwo ukihikania ri na ni urakienda gukorwo ukihika ri na ni urenda igongona riaku rigemio wega ni mundu wikaine ta Muthee kana Pastor Ben no nginya ukorwo wihariirie na mbeca kaheri ciringi ngiri 300 hatari kuongerera no hakorwo no wongerere no hatari kuruta no wongerere. Koguo ri wihariirie na ciringi ngiri 300 kweli andu ni matongire. Koguo ona mundu ugwitwo Pastor Ben kana Muthee igongona-ini umenye arihitwo ciringi ngiri 300 guthie na iguru. Koguo angikorwo ena thire waku ri no ukorwo ukimwitiria haria no riu ri ndanagitiga aya angi o uguo aria matakire mbeca nyingi na ni urakienda gukorwo na MC igongona-ini riaku ni arakiheanire mundu ugwitwo Ndegenye agakiuga atiriri ati wakienda MC uri gukurihia mbeca nini ri no wethe Muthee Ndegenye ni egukurihia ngiri 15 ngiri 30 kana ngiri 50. Ithu tukiugia ati aria mutari mbeca ethani Ndegenye aria mwena mbeca ethani mundu ugwitwo Pastor Ben. Koguo ri iyo nio ground iragikorwo ikiuga ngina kahinda kangiri ndathi gwetha ngiri 300.